unaitwa KIPSEA, na kwa hivyo hawa ndio watu ambao watakuwa wanapokea wale wanafunzi katika grade hiyo ambayo inatahiniwa na taasisi ya mitihani ya NEC. Praise God. Miss Njue, grade 4 and 5. Praise God. Teacher Emmanuel, grade 4 and 5. Praise God. Teacher Yvonne, grade 4 and 5. Asante, hao ndio walimu ambao tunafanya nao kazi pamoja na watendakazi wengine. Nami kama vile mmesikia ninawasomesha Kiswahili na studies za mlahaka. Asanteni sana. Rekei tumahurire ruhi rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana. Children, it's your time. Come, children. Being led by Elder Samuel. Nasiana nikiheo, nasiana nikiheo, tuhetwo ni Mwathani. Tuone Mwathani, tuhetwo ni Mwathani. Haya, wenye wako kule juu tusiteremke, tusimame tu. PCMM, just start wherever you are. Nasiana nikiheo, nasiana nikiheo. Bwana asifiwe. Watoto, tulieni, just stay still. Mukae hapo tutaomba mkiwa hapo. Watoto, habari zenu? Halo, watoto, tulieni. Yes. Siku ya leo ni siku mzuri sana, kubwa sana, kwa maana tuko na watoto wetu wa PCMA wamechanganyikana na hao wengine. Kwa hivyo vile ningemwambia, halo watoto, hiyo kelele ni nyingi sana. Tulieni tafadhali. I wanted to say a human being. Mtu ako na 3 parts. How many? 3 parts. Number 1 ni head. That is where the brain is. Brain inakuwaga kwa kichwa, sawa? Then iko ile inaitwa Spirit of God. Soul. Say soul. Ama Spirit of God. Inakaa hapo kwa heart. Si ndio? The other part of the body ni hii ingine unaiona. The whole of it. So, watoto nataka kuambia, head, that is where intellectual is, ama akili. Na leo, we are very happy because your teacher are the ones who have the responsibility to make sure that you have knowledge. Knowledge inakuanga stored in the mind. Tumeelewa? Then, the Spirit of God, that is where the church is. The soul, ama Spirit of God, inalishwa na neno la Mungu na kuomba. Hapo tuko sawa? Then the rest of the body ni physical body. Hiyo ni kukula, vile unakula kaugali, proteins, vitamins, ina make the body okay. Now, the part of the brain, this is what I want now to talk about. Akili. We are very happy kwa maana leo tumeona watoto, walimu wenu wameweka bidii kubwa sana. Tumechezewa, tunaona you are on the right trajectory. They are putting knowledge na wisdom in your brain. Kwa hivyo hiyo, wacha tupigie walimu makofi na wazazi. Hapo wamejaribu sana. Number 2, kanisa. Taught how to pray, how to read the word of God. So take care of your soul. Take care of your soul or ama spirit. Then hii ingine ni ya wazazi. Wazazi wana take care, ama your guardians wana take care of kumlisha, to provide food for you and even clothing. Tupigia wazazi makofi. So
What I wanted to say is, vile munakuwa, you should be very, very careful not to spoil your brain with drugs, alcohol, na vitu ingine ile itafanya musiwe na good intellectual knowledge. Sawa sawa hapo? Na najua you'll be guided by your parents and your teachers on that. Wazazi tusimame tuombe. Our Father Almighty God, again we want to come before your presence. Ni asanti kwa maana umempa sisi nafasi hii tuwe na watoto wetu wale wa shule hii yetu ya Memble na hao wengine. Mungu tunawaombea wakikua wakuwe na hekima na hata wakiwa wanalishwa vizuri ili akili zao ziendelee kupata ile huduma ya masomo na hata kanisa waendelee na kuwa na hiyo Roho wa Mtakatifu awe anawaongoza. Ni asante kwa maana utaendelea kuwafanikisha maishani mwao. Ni asante kwa maana tunajua hawa watoto hawatapotea, lakini wataendelea kuwa na mwongozo mwema wanapoendelea kukua. Tunawaombea wazazi wao wale wanawalinda, Mungu wa provide for them so that they may be able to get resources. Zidi kutubariki na hata wakati huu tunapoendelea kusikiza jina lako, tunaomba Mungu ukae nasi na hasa unene na hao watoto wetu ili waendelee nao kutazama. Hii ni ombi la imani katika jina Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Children, as you go to your classes, Kejo hidarere ko welcome Mrs. Mutunga. Samahani, ni mimi tena. Ningependa kuwashukuru wazazi wetu sana kwa sababu ya kuchangia katika shughuli yetu ambayo tulikuwa nayo ya kuchangisha ili tuweze kuwafikia watu ambao waliathirika na mafuriko na wengine ambao wana mahitaji mbalimbali ya kimsingi. Kwa hivyo najua katika ibada hii kunaweza kuwa na wazazi ambao ni wa shule yetu ya PCEA Memble. Tafadhali naomba msimame ili pia nanyi tuwashukuru. Wazazi wale wetu ambao wamekuja katika ibada hii, kama kunao naomba wasimame. Wapo kanisa, tuwapigie makofi wazazi hawa. Wamekuwa wabaraka sana kwa kufanikisha mipango yetu ya kuchangisha. Mungu awabariki sana. Mnaweza keti. Asante. Hidarere ni hede ya kuruta iheo na gushihoera. Tugutongorio ni Elder Joyce. Karibu. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũrehe indo iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria arĩa mena tithe moimire haha mbere. Bahasha ĩ hau rungu rwa gĩtĩ, kerĩ wandĩke district, onakorwo nĩ offering wandĩke district, ndũkariganĩrwo nĩ district. Then we prepare ũrũgame na tithers maimire ha mbere nigetha tuhoe. Niĩ ngũmũtongoria kĩpindi kĩu nĩ Joyce wa Mwaũra, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndona ihinda rĩa kũruta wĩira tũkĩharĩrĩria, ndĩmwĩre atĩ nĩ nyenda Jesu. Tithers wakikuja, wengine tukisimama. Tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũgũkũnyihĩra mũno Mwathani, tũgagũtĩĩa, tũgakwambararia, tũroiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ wendo na tha ciaku nyingĩ igũrũ rĩa o ũmwe witũ. Thengio nĩ ũrĩithio na ũtugi mũnene ũrĩa tũtugĩte naguo Ngai. Kuma rĩrĩa twoimire gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa Sunday,
ukoretwo wi muriithi mwega Jehova, tukiumagara tugicokaga utuhete gya kuria gya kwihumba, ugatugitira kuri mogwati maingi. Na nima nikio Jehova Ngai ni turi na ngatho kuma ngoro-ini citu gugutia muno, gukwira gutiri ungi muriithi tawe. Thengio Mwathani ni tondu Jehova mari hao na riria ona ri angi mariuka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Moko-ini maitu ni turi na Ngai ithe witu irathimo mbeca ingi tunyitite na moko maitu. Twaciariria kirathimo Mwathani haria ciumite ikirocoka kindu na kingi, na riu twacihoera haria ciguthie Mwathani cingiroruta wira uri na kirathimo, cingirotwika Ngai ithe witu cia gutuma andu aingi moke uthamaki-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tuciheanite na wendo ni tondu Jehova Ngai ni turamenya tuciheanaga kwi Ngai of multiplication. How we pray Jehova God ati ni ugu multiply kiria giothe tutigite na thutha thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia Baba na ni twakwambararia, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiena tiko ni moko ndeithia tuthie na ihenya. Gariri district makiharagiriria, Tithers nao makirikagiriria. Gariri Flyover district, Kiambu Road. Gariri Kiambu Road, Flyover. Macedonia na Githunguri East, Githunguri East, Githunguri East irumirirwo ni Bethlehem. Muruthi wa Juda, Bethlehem. Muruthi wa Juda, Bethlehem irumirirwo ni Juda. Bethlehem. Muruthi wa Juda, Bethlehem district, Juda. Githunguri South, Githunguri West, Githunguri West, Canaan Muruthi wa Juda, Spring Valley stroke Jerusalem, Muruthi wa Juda, Macedonia, Spring Valley stroke Jerusalem. Finally Macedonia. Jesu, oya gipare tware, penda na dhahabu utire. Yo, no deni ware tware Jesu, oya gipare tware. Watoto hawatafanya tena. Watoto walitoa. No deni ware tware Jesu, oya gipare tware. Muruthi wa Juda, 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 Muruthi wa Juda.
muno nĩ Ngai amwĩke wega amuonekanĩre wiki ĩyo yothe na amũrathime. God bless you. Nĩ hĩndĩ ya mathoma maitũ na ithoma rĩa mbere rĩkuma gũcokerithia Maathani 28 kuma 1 nginya 14 na 14 tũgũtongorio nĩ mũrutani Neta, na rĩo rĩa kerĩ rĩroneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kuma 15 nginya 21 tũgũtongorio nĩ mũrutani Jane. Nĩ gũcokerithia Maathani 28 kwambĩrĩria 1 nginya 14. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku ũmũthĩ wĩkage-rĩ, ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩagagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igagũkĩrĩra ikagera njĩra mũgwanja igĩkũrĩra. Jehova nĩagatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩagagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na ma oma, o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩageka, ũngĩgatũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩigagwĩtigagĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩagagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, ona o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩagakũhe. Jehova nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩagagũtua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthĩta. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, nowe ndũgakĩrwo nĩo. Ũngĩkorwo nĩũgatũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku, marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre no mekage. Na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo ona kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ icitungatĩre. Mwathani arathime ithomo rĩake. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ Johana 14 kwambĩrĩria 15 nginya mũhari wa 21. Nĩ Johana 14
kwambĩrĩria 15 nginya 21. Nĩ ngũthoma. Akorwo nĩ mũnyenda rĩ, mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa, na niĩ nĩ ngahoya Ithe witũ, nake nĩ akamũhe mũteithia ũngĩ, aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ rĩ, nĩ mũramũmenya, nĩ gũkorwo nĩ atũire ona inyuĩ, na nĩ akamũikara o ngoro thĩinĩ. Ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩ gũka kũrĩ inyuĩ, nĩ gũka kũrĩ inyuĩ. Gũtigairie ihinda inyinyi, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩage gũcoka kũnyona. Ĩndĩ inyuĩ nĩ mũrĩnyonaga, na tondũ niĩ ndĩ muoyo, inyuĩ na inyuĩ no mũtũre muoyo. Mũthenya ũcio nĩ mũkamenya atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa na inyuĩ mwĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wanyu. Ũrĩa wĩikaraga na maathani makwa na akamenyagĩrĩra rĩ, ũcio nowe ũnyenda, nake ũrĩa ũnyenda nĩ arĩendagwo nĩ awa, ona niĩ nĩ ndĩmwendaga, na nĩ ndĩonithagie we, na ndĩonithagie we. Ngai arathime ciugo ciake. Rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia, ici njerũ 30, icio ingĩ 22, ihiga rĩa tenema. Tũrũgame tũgoce Mwathani. Ihiga rĩa tenema nĩ ihiga rĩa tenema nĩ tũkwenda kwĩhitha harĩ we gwata mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe ihiga rĩu rĩa tenema, na nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno mũthamaki mwega, na gũkumia na gũkũgoca ona kuga nĩ wagĩrĩire. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, na nĩguo tũigue kiugo gĩaku Ngai. Tũgũkwĩhoka atĩ nĩ ũkwaranĩria na maroho maitũ Mwathani. Rĩu nani ngũtigwo ndũgamĩte mbere ya kanitha waku, ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩa mwene Mwathani, nĩguo ũndũ ũrĩa wothe ũkwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũhũthĩre.
kiarĩria aya ũgomanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa na nĩ ũkũnjarĩria nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Eranĩria hamwe na ithuĩ tũgwetereire nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gwata mahinda maya Mwathani atũhete no tũkwenda gũtĩĩa na gũkumia rĩtwa rĩake. Njĩtagwo Zakari Gĩciri wa Kĩbera. Makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na no ngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa kũheo opportunity ĩyo ahete nĩguo tũigue kiugo na nĩguo twarĩrie na kiugo gĩake. Na no ngũkĩgatha Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku na wĩhokeku wake nĩ wa tene na tene ta ũrĩa maandĩko matwĩraga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũhetwo cukuru gũtongoria. Rĩu ithuĩ tũikaraga gũkũ thukuru nĩ tũkwenda kũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa kũheo that opportunity ona gũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Membre. Na ta cukuru nĩ gũkoragwo na theme o kiumia nĩ kũrĩ theme ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩtongoria thukuru. Na kiumia gĩkĩ tũkoretwo tũkĩarĩria ũhoro wa gwathĩka, obedience, ũhoro wa gwathĩka. Na nĩ mũĩ ta kanitha atĩ na ithuĩ twĩna theme itũ ĩrĩa ĩraria ũhoro wa gũtungata, atĩ tũgũtungata Ngai ĩrĩa yaheanirwo kana ĩrĩa yaririo nĩ Musa akiuga we na nyũmba yake yothe megũtungatĩra Ngai. Na rĩu no nginya kana theme kana muoroto wa mahunjio makwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmaraini theme ya thukuru na theme ĩrĩa tũrĩ nayo thĩinĩ wa kanitha, ũhoro wa gũtungata Ngai na njĩra ya wathĩki, serving God in obedience. Na nĩ twathomerwo mathomo maitũ merĩ, rĩa mbere kuma mbuku ya gũcokerithia Maathani 28 mũraini wa 1 nginya mũraini wa 4, na ya kerĩ ithema rĩa kerĩ kuma mbuku ya Johana 14 mũraini wa 15 nginya mũraini wa 21. Na thĩinĩ wa mbuku ya gũcokerithia Maathani ĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa rĩmwe rĩa marĩa metĩkĩtio kana rĩrĩa tũĩ mandĩkirwo nĩ Musa, mabuku marĩa 5 ma mbere tũmetaga na gĩthũngũ Pentateuch. Na gũcokerithia Maathani nĩ ibuku rĩa mũico. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa gũcokerithia Maathani Musa akĩrĩandĩka kũrĩ maũndũ arĩtie ũhoro wamo. No ya mbere rĩna ihunjio ciake 3, 3 sermons, na poem 2 prophetic iria akorirwo akĩarĩria ũhoro wa ciana cia Isiraeli na akĩaria ũhoro wa marigĩrĩrio ma ciana cia Isiraeli. Na Musa akĩandĩka ibuku rĩrĩ aririkanaga kana areflectaga kana aririkanaga ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli mahĩtia mekĩte na hau kabere, na akera na nĩ aringagĩrĩria ciana cia Isiraeli matigatuĩke gũcokera mahĩtia macio, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa makuhagĩrĩria kana meharĩrĩria kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Na nĩ tondũ Ngai nĩ ameriire ũhoro wa bũrũri wa kĩĩranĩro, no kĩririkana ciana cia Isiraeli rĩrĩa marĩrĩire Ngai, rĩrĩa matuĩkĩte a kũnyarirwo na rĩrĩa matuĩkĩte a kũrutithio wĩra mũritũ kũrĩa Misiri, na makĩrĩrĩra Ngai na Ngai akĩmaigua. Ngai agĩtũma Musa nĩguo athiĩ akamahonokie na akamũkũre kuma kũrĩ bũrũri wa ũkombo. Na rĩu akĩmera nĩ akamakinyia bũrũri wa kĩĩranĩro. Na rĩu haha Musa akĩmandĩka akĩmaririkania nĩ tondũ Musa we mwenyewe hau kabere kana rĩrĩa Ngai amwĩtire na akĩmwĩra atongorie ciana cia Isiraeli, nĩ atongorie ciana cia Isiraeli, na ciana cia Isiraeli rũrũ rwarĩ rũrĩrĩ rwathurĩtwo nĩ Ngai na rwarĩ rũrĩrĩ Ngai endete. Na nĩkĩo kuna hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya makinyaga hĩndĩ makarĩrĩra Ngai, Ngai no amaiguaga. Na rĩu Musa haha kana akĩmaharĩria ũhoro wa kũingĩra bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ tũrona atĩ Musa aramaharĩria tondũ rĩu ihinda rĩake nake rĩarĩ hakuhĩ, tondũ ngĩririkana Musa nĩ erirwo nĩ Ngai ndakakinya bũrũri wa kĩĩranĩro, nĩ tondũ he hĩndĩ agire gwathĩkĩra Ngai, nĩ tondũ he hĩndĩ ciana cia Isiraeli makinyire kũndũ gwetagwo Refidim. Ĩyo nĩ mbuku ya Thama 17 mũraini wa